Thukuru uyu wa kothi cia moko wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri utanyitwo gukorwo kinyitanira na kambuni ya Rivertex gutumira maabithaa a borithi nguo. In Rivertex, we do the fabric, but that's our core mandate. So now we are expanding the mandate, the other extra mandate for stitching fabric in other parts of the country, especially this time in phase 1 we chose Kieni by the chairman, and then also Nyando constituency. Also we have another tailoring unit we are setting up. We have a ready market. As you know, every day we wake up, we wear something. Jieno nego kurega uniforms cia government institutions ira area no na nego korwo ere njire mo ya kwa attract athomi maigwa ne kuri tondu twachi urathie na mbere ne kuri undu magukorwo magithoma na mamenye ati ni maguka guku na moka guku ni tukunyitanira na cukuru eno ekure. Mubunge wa Kieni Kanini Kega augite mihango ya gutumira maabithaa a borithi hamwe na macibu nguo ni yambiririe mieke ya mawira ikiheanwo kuri Mbeu njithi. Ni tugukorwo tugithondeka mawira maingi muno makiria ma mawira 300 twakira macini icio ciambiriria guka haha ni tugukorwo twina anake na iretu makiria ma 300 aria marutaga wira guku. Ihinda-inĩ riu agitariria uria arimi mangigunika na ukuria wa mbamba matura-ini ngurani kuria kuri na riera riega na tiri wa urimi uyu. Tondu riera ria guku ria Kieni ni riega ria gukuria mbamba guku na tondu hari watho turahitukiria wa gwitikiria mbamba iria itagwo BT cotton iria ikuraga na mieri 3 kuria tugaga ni kwaru guku nikuo tugukuria mbamba iyo. Kuringana na urugamiriri wa thukuru uyu, arutwo mari na mweke mwega wa guthoma kuhitukira macini cia kiriu na oho Mbeu njithi makiurio kuhimbiria kothi cia moko. No riu ni twarikia kunyitanira na Rivertex ni megutugurira macini ici cia kiriu, macini cia kuruta wira na ihenya nigetha arutwo mahote guthoma na macini cia kisasa na mahote guthoma skills cia iguru hanini nigetha tuhote gutumagira andu othe uniform. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo